Good morning, good evening, good afternoon. Wherever you are, haria hothe uri mwiroreri wake Jijo Fashion ndagucokeria ngatho ndakugeithia rucini rwa umuthi wi mwega mwathani arogocwo. Thank you ni nyu mukoretwo mugitwirorera mugatwenda muno mugakorwo mwi part of this family. Ngai witu amurathime na akimwike wega. Two things I want to say very quickly. Nigetha tucoke tuingire video-ini ya muthenya wa umuthi. Nigwenda gukuririkania mawira maria twinamo. We how ni wikite course in any vocational training college, we how ni wikite plumbing, ni wikite masonry, ni wikite welding, ni wikite anything that is done in these vocational training colleges no kaheo certificate. Talk to us. Twina wira Croatia na ni marari hawega na ni half sponsored ginya ndege ni uri heirwo itekira kwaraniria na ithui no ukorwo na certificate ya a vocational training college. Any other person ugenda wira kuria mwena wa Serbia, kuria mwena wa Denmark, kuria mwena wa Norway, tuna mafururi macio mothe no uke. There is something we are working on in the US, no kaundu kau kahia ni tugukimwira. Of course it's based on visit visa, no ni tukumwira kaundu kau going to the US, no ni tugukimwira kaundu kau gatihete fiu, no ni tugukimwira. Just prepare yourself. Na that is one maundu mawira raniria nani namba yako ndiriracenjia no iria tuhuthiraga 0722 278742. Are you there? You would want to go to Oman, airetu awira aria mwenda guthie kuruta wira mafururi manja. We how no wende kuruta wira Oman oka ukorwo tu na passport na good conduct na ugicoke ugikorwo na shiringi 15,000 cia gwika. No, I think yes. Ukona medical, not 15,000. Ukoro na besha cia medical. I'll confirm how much. I'm sorry about that. Ukoro na besha cia gwika medical. So anything else ni sponsored. Anything else is sponsored. So ungikoro wi hau na no wende kuruta wira Oman araniria nani. The other thing, ni tukoragwo na aria tukoretwo tukifuata Jijo official, ni tukoragwo twina dinner cia atumia. We have the widows forums. Na tukoragwo na dinner iria tukoragwo twina cio. This time round we didn't have the Valentine's dinner. Tutinako na dinner ya Valentine's, but I'm inviting you nigukorwo twina dinner very soon. Nigumuhe date. Next time I'm going to give you the date and the venue. Nigumwira haria mwagirwo ni guka nigetha turianire hamwe na inywe na ungikorwo wi hau. I want to encourage each one of us, every woman uria tugukorwo ugakorwo agiuka. We want you to have a passport. Nimeriragiria guthie cruise ship. Kuthie na etagwo cruise ship kana etagwo, is it cruise ship or cruising, something like that. Tuthie tugacere handu na meri uguo, but you cannot do that without a passport. No nginya ukorwo wina passport. Ni uguthondeka travel history yaku, because we are going to go to many destinations. If you are there, you would want to go for a cruise ship tour. Itekira gukorwo na passport. Ni ngamutariria wega when we meet. Aria mugakorwo na passport ukai nacio muthenya ucio. I'll tell you what to do. So I'll invite you, and this time round nigumwira niko tugakorwo na date igakorwo iririku to ni ndaigure mwakenegena muno tiga ikunegena andu akwa. I'm still with you. We will have counselors in the house. We'll have people in the house agutwariria. Koguo nigumwira I'll give you in our next video. Nigumwira nikutwagirwo no gwagikorwo. Karibuni sana kuma riu twambiria video no ginya hindi ria turikimirikia. The last time turari na mundu gwitwa Liz Gushu na nera tutaririe wega muno uhoro wa kirikaniro na aragitwira kirikaniro tikio kiugo kia Ngai. Kirikaniro ti kiugo kia Ngai, but kirikaniro-ini ni hari na kiugo na mugambo wa Ngai thiini wa kirikaniro. Hena kiugo na mugambo wa Ngai na hinya wa mugambo wa Ngai thiini wa kirikaniro. Na ni turakirorire turakiona thiini wa kirikaniro ni kuri miario ya andu, ni kuri miario ya diviners, ni kuri ngerekano iheanitwo kuo, na no kuri kiugo kia Ngai na hinya wakio thiini wa kirikaniro. Na agitwira kirikaniro kihana ihiga uria thiaga kware, ndurogotaga mahuti mothe, ndukaga na tiri, wenjaga ihiga riu ukenja thio yothe nigetha ginya urikinyira ihiga. Na thiini wa mahiga mahuti mahiga mothe mega. Koguo ni kuri ihiga riria rienjagwo, ririgetwo ni ihiga ria naeni, ririgetwo ni ihiga riria ringi ria gwaka. Koguo no nginya umenye ko extract kirikaniro nigetha umenye kuruta hinya na uhoti wa kiugo kiria kiaririo ni Ngai nigetha kihote guguteithia. Na muthenya wa umuthi to ni twamwirire tuguthi na mbere na discussion iyo nginya hindi ria
turikimirikia. Karibu sana. Yes, Liz. Yep. I'm back. I'm here. Wewe ni saa rudi. Kwa saa rudi? Sabamba. Lezei mambo. Ya hii kitabu wa Mungu. Thank you so much. You're welcome. Your teaching is profound. Na nderire mundu atiriri. Gwika rwimbo twarutirwo nginya muthi tuinaga. Yes. Tuinaga tari worship. Actually nginya ni worship. Yes. Nya tukoya moko na iguru. But in the real sense, it is not even anywhere near worship or even anywhere near praise. Yes. Nonto iga nginya maitho. Toni twakionirio riu guki worship. No nginya. Tuli watuthome nginya worship niki. Ino. One kiria twikaga ona tiki ona tutiui by the way. Rwimbo ruinagwo atiriri. Muthenya uria ngakua nigakena muno. Amoraga niki magitengerio ngari na tia gas Nairobi. No ni worship. Nginya gekirwo adlibs. Muthenya uria ngakua nigakena muno. Ndũhĩtũke Mwathani njiguĩre tha. No kagwa te oinete muno uthathaiyete muno. I love God. Nyendete Ngai tondu ndehithanitie. Na Ngai nĩ raithi muno kumumenya. Yes. Na maundu maingi twikaga kana tukauga ni lack of knowledge. Na riu ri kiria kinduraga na nikio ona ndi no rume muingi muno ri ni tondu na ndatuire ndumaini. But when I came to realize who God is, ngicoka ngiona ti uria turutagwo makanitha-ini. Turathie kanitha-ini tugaikara 2 hours tuka waste 2 hours magai tuikarite thi. Na tugafundithio but tutiramenya Ngai. We still continue in the same usinipite Mokozi. Ando angikona turaina uguo nginya this century. Ni ahujia mekaga atia? What is the work? Au ni waru drumagira ne ho njigua akoriro ndacemania na ona guku ngiumira kanitha ni aruwe ndora maratheka manjira no aturumagia ni ahujia mai nakora no aturumagia ndatheka ndoga ti kumurumia ni kwaria uria kuri, because I wouldn't understand why we should spend more than 2 hours in the church learning under a pastor. Tucoke no turaina nyimbo imwe ni sawa nie ndayukire kumenya no maundu maingi mara reflectwo guku nja ni kuonania gutiri undu tuthia gwika kanitha-ini ni go pass time kana kwirwo maundu maria matari mama. Riu thina ni ati ni kiugo gikihũthagĩrwo. It's this Bible yenye na tumia ndirathomete handu hangi ngaigua atiriri nacio ciana cia nduma ni njugi gukira ciana cia utheri, gukira cia utheri, ciana cia nduma ignorance. Yes, tondu riri ni ugutinda ukirwa muthenya mugima rehe mbegu no mwana uria wa nduma utoya utaratinda kiuga uria muhonoku oi ku apply Ngai in his supremacy. Yes, akamura Ngai ni ndathi gucaria kibarua he wira agathia karuta wira kona mbia. Yes, no we watinda ukirwo receive. Eke ngwire kuringana na uria turathomete hindi wengiri njire andu na njira huthu muno agikorwo ni ugathomerwo Bible ino kana umithome iko demand ndunathoma uria kwagiriire. No ungithoma Bible ino ego supply ni wathoma uria kwagiriire. This Bible should not demand from you, it should supply to you. Yani ndwagirwo ni kuingira Bible ini igwitie ona mutungatiri. Let him not use this Bible kwajia kurehe andu handu ha gwitio. If it is demanding, umenye ti Ngai urako demand, mutungatiri wanyu urako demand kana niwe utoi guthoma Bible wega. Bible de demandagi ni go supply. Scriptures do not demand, they supply.
Ukiingira haha wagirwo ni gukorwo gi supply okay spiritually ino takire ya kumenya uria biashara ikurugama. It's not for making business this one. Agoro ni biashara kai gutari na andu mahingurite mabiashara na matire na Bible. Ona they are even devotion. Yes, they don't know God. Ona igere matwandikite matakio Ngai matakire. Ona hindi. They know born again. Are mathi gafu. Na igutukode makodemire. Yes, are mathia gafu kuruta wira ri mandikitwo nginya ni itheramu. Aige mandikitwo na ndona matoi. They are not Christians, isn't it? No riu guku ri wewe ndangari Biblia wathomerwo Bible. Acio makwandikite gafu mathomagirwo Bible iriku. Ona mutungatiri ndangari etagitwiraga atakioaga Bible na ni ithuetagia bia. Ethigwo uriakwiria atiri. Changa ni urimo. Naona hiyo. Jumapili ile inakuja tuko na mchango. Mchango wa kununulia pasta gari kubwa. Tajapo. Unachanga. No muzirika thikwira Ngai kwira mutungatiri ni ndenda ngari yako japa ni kuwekele mkono pokea napenda mbegu. Now and how do they know if people do not know how to approach this book they end up becoming slaves. Na slaves icio meciragia atiriri uthina ni atiriri meciragia ni Ngai maheaga o mane ati gutire Ngai uka vestry kugira mbeca icio hwaini o mane ati gutire Ngai ukora pastor wanyu hwaini ati arenda guthika makisi kuria nyama gutire no on kiria giothe mwitagio ona gwakwa ndimera it's not going to God. Na nindirauga I'm running a church na korwo kwi mundu rafatara mbeca nyingi muno nini to kanitha ina miaka 2 na haria turahuthira 100 mweri or even more. Yes. Na riu ri ndiraruta andu Bible tigwetia itagi. Bible ni go supply. Riu kiria andu mekite ri meheragirio supply no ya Bible makonio riu umenye mwe business ini na Ngai no muhaka wike na ke Ngai yake. But when you learn that Ngai okite nigetha supply mundu na kiugo giki nikio kirakuonia supply yo ya Ngai. No menye ukorwo na mutungatiri mwega utari na no mukoroko ugukuonia atiriri Bible ino twagerera haha we will see the supply tondu ari othe ma demandagwo gwikari that was not God's intentions ona mahe na mstiathia kwi Ngai yo ngikorwo tari na mutungatiri we utuike inspired ni Ngai mwenyewe thina ni atiriri okay ni tondu tari uti andu othe mathia kanitha no kwanja matigite kanitha andu ni mairire ngoro nginya ni kanitha nginya thaa ici ni wa maigua nginya guku mitando-ini ni undu wa ukorwo ri urekika na uri andu mara exactly. Okay ni juga ningi ndwagiturore muno wahunjie tondu waturora umwire-ini ona ithuĩ turi ona umwire no thina ni atiriri ni kuhuthira kiugo giki ukihuthira uru ku abuse kana ku manipulate andu aria angi na kumekira guoya ati muoneke tario. You know when people fail to see God kana kumenya Ngai mutungatiri nake nio yaga kanya kau ga ku manipulate ankio igua don't point at the anointed one of God tondu magwikirire guoya Ngai ario kou ndugathake na Ngai ndoragio ciuria na ndike maikuonia gikai kingi gitoragio ciuria ka gitogo kagiagirwo ni andu gituraga ati nginya gikukwe kindu no githaithire mauga ati Ngai ndoragio kiuria na rwimbo ruga Ngai na tondu nduragio kiuria anga nigwika atia rwimbo ru ingirwo nyine ndingiina ni tondu Ngai ni oragio kiuria niwe ugite oke tucire na Jijo ni Ngai na Ngai ni Jijo korwo Ngai ndoragio kiuria Jijo ndangiacokeirie arutwo aria mamuragia ciuria. He is God and they were very comfortable around him asking questions. Mafarisayo na arimu wa watho moka makamuria ciuria Jijo aikara thi kumacokeria. But Jesus is God. Tuthomire kiugo agituika mundu. Kiugo ni Ngai. In the beginning there was word and the word was God and the word was with God. Exactly. Then this word became flesh and he walked amongst us. Agethie akiajia koro nocio ni Kristo. The word became Ngai washukire from God, from the deity into humanity. Jijo kuma he Mariamu ri. Ngai tukagetagwo Mariamu ri. Ni descent ya Ngai kuma the word into the flesh. Wanyita? Koguo kiugo yo Jijo ri ni Ngai na Ngai ni Jijo. Jijo akiorio ciuria oragio etau. E mundu wa moko. Oragio eta Ngai. He was the mouth, he is still the mouthpiece of God and he is God.
koguo tukiuga Jesu Ngai ndoragio kiuria ri tumuragia guku anytime Ngai riu gwathi ate niki Ngai gwathi karike icio tijuria ni aria akuraga ndangikuraga awezi because he is our father to the relationship not to get to we must come to understand the relationship itu na Ngai ni a father and a son na gikuru baba wanyu wa guku thini wa muragia ciuria ri na ndakurage kai Ngai muru gukira baba wanyu imagine. It's not that. Dimoru no rutu hetu gificha kingi arafu uri wahe gificha kia Ngai mo Al-Shabaab pastor okakekera hau ruo nake ri uri ari kwiraga ni final which should not be the case and that is how maka instill fear ukoragirwo manyungu atiri niguo meke atia makumanipulate mare koguo ton maramenya matifundithitie andu Ngai no. They are doing this to manipulate people na fear because they have not taught people who God is. Mundu angimenya Ngai ono urage we urage kana okue kana urage manyuko no urage kiria giothe ukuraga. Who cares? Who cares? No mareka uguo kumanipulate andu aria matongoragia to maramenya maciarite irimu ota uria mari irimu. Na drauga maciarite irimu kuringana na uria Kristo augire o irimu ici oh fools who are slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Ati mutire muramenya maandiko uria anabii maragia. Ibuku-ini ria Johana 1 muhari wa 45 ri Nathanieli agikora Nathan akorire u ndeguri kana ritwa riu kigurutire ibuku riu ndakwira Johana 1:45 sorry Johana 1:45 that will be easy. Johana ni John Filipo nake agikora Nathanieli is Philip agikora Nathanieli akimwira atire ni tuonete uria wandikirwo uhoro wake ni Musa watho-ini wathomere by the way niguo matikauga atire ni ndirathoma mari maundu maria mari mako wone Musa aragiririo ona irio haha nake Filipo agikora Nathanieli akimwira atire mundu uria Musa andikire uhoro wake thiini wa ibuku ria watho na uria anabii mandikite uhoro wake ni tumuonete etagwo Jesu muru wa Josefu wa kuma Nazarethi. Thank you. Philip findeth Nathanael and saith unto him we have found him of whom yes of whom Moses in the law and the prophets did write, Jesus of Nazareth, the son of Joseph. Moses in the law and prophets wrote about. We have found a him. Akorwo kuingira Bible-ini wage a him nduthomete. Because Moses wrote about him. The prophets wrote about him. They talked about him. It's about him. The Bible is about him. Scriptures ni mafuku macio ma Musa na all the prophets. They talked about him. Riu marauga ati ni tumuonete uria waragiririo uria wandikirwo ni Musa. No riu we waingira he Musa ri urathi gucaria kiria ukuruta waingira he Musa urathi gucaria ngoria gwekirwo waingira he Musa urathi gucaria matuhu ma kuruta sacrifices kuria Leviticus waingira he Musa uracaria maundu mangi. You are not looking for him, and that is why you'll never know God. Tondu njira ya kumenya Ngai no umenyire muriu niwe waugire that I am the way, the truth, and the life. No one comes to me but by no one comes to the Father but by me. Thiini wa Johana 14 muhari wa 3 Jesu ugite ni nie njira. I am the way, the truth, and the life. No one comes to me. No one comes to the Father that means gutire mundu ungimenya Ngai no ambire gutire mundu ungimenya ithe no ambire kumenya Jesu murio. Exactly. Because he is the mouthpiece of Jesu niwe ndimwitaga riri ndahuthira gikuyu kiria giakwa gia kuina ndimwitaga Jesu niwe ifokero ria Ngai. Riu tukuga atiriri ati maandiko mothe ma Mutha na ma anabii morongereirie Kristo maragiririo horo wa Kristo kuringana na uria Filipo arera Nathaniel thiini wa Johana 1 muhari wa 45. Twaingira na ndakwira atiriri gutire handu hangi mundu angigera niguo amenye Ngai. Kristo niwe waugire I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Gutire njira ingi ukagera ukinye kwi Ngai. Na riu ri thina uria wiho ni ati andu marugaga Kristo na niwe ri ihuriro ria Ngai. Magaja ukuonia ati wona ngari ucio ni Ngai. Wonwo wina nyumba njega Ngai ni agwikite wega Ngai. Na wona wagia nyumba uthia kuruta wira ati ni citheru ni nyonete Ngai
wagĩa ngari titherũ nĩ nyonete guoko kwa Ngai wona tũndũ physical atĩ titherũ nĩ nyonete guoko kwa Ngai kana nĩ wonete Ngai harĩa Ngai ateihũrĩte Ngai ndeihũragĩra kũu Ngai eihũrĩte thĩinĩ wa njĩra ĩmwe tu na nĩwe mũrũwe akĩo Jesũ arauga atĩrĩrĩ nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 kuma 3 ũgĩthi wa 9 mũhari wa 9 arauga atĩrĩrĩ rĩrĩa wanyona nĩ wonete ithe witũ na wamuona ithe witũ kanyona tondũ niĩ na ithe witũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe ona gwĩka njĩkaga ũrĩa nyonaga ithe witũ agĩka. So does it mean indo ti njega? Ndirauga indo ti njega no andũ matige kuona atĩ ngari nĩho Ngai eihũragĩra tondũ ngari ĩyo rĩ nĩ gũthiĩ one accident ĩthire nĩ ũkwenderea kuona Ngai githĩ kĩrĩa ũronagĩra Ngai ho gĩtiathira agĩkorwo ngari nĩwe ĩrokire gũkũ-introducera Ngai rĩ ngari ĩyo yathira arabu githĩ we ndũkwaga kuona Ngai we wĩna ngari nĩ wonete Ngai ũrĩa ũtarĩ ũcio nake akamuonera kũ kuonania atĩ Ngai eihũraga na kĩmenyano we tondũ wĩnacio ũrĩa ũtarĩ rĩ ndakanona Ngai but God has made him self available na njĩra ĩmwe tu kuona ngari ti kuga nĩ wonete Ngai kũgĩa na indo kana kũgĩa na mbeca ti Ngai ona kũrĩ arĩa matarĩ mauga Ngai Jesũ nĩ mwathani na mena cio nyingĩ mũno kũrĩ arĩa atheist mauga gũtirĩ Ngai na nĩ atongu kũna acio nao makoragwo marutĩte kũ koguo ũngĩanjia kuonera Ngai indo-inĩ ndũkanamuona ũgũtũra a frustrated life tondũ indo icio iria ithia igathira ũkona Ngai nĩ agũthũire na nĩ araihanĩrĩria nawe no rĩu korwo ithuothe twahota kuonera Ngai thĩinĩ wa mũriũ tũngĩkorwo tũigananĩire ithuothe atĩ ona waga gĩa kũrĩa nĩ ũrauga ti therũ nĩ wonete Ngai nĩ waga ngari kana mbeca nĩ ũrauga nĩ wonete Ngai tondũ ndonagĩrwo indo-inĩ onagĩrwo mũndũ-inĩ Jesũ augire hĩndĩ ĩrĩa wanyona nĩ wonete ithe witũ tondũ niĩ na ithe witũ tũrĩ kĩndũ kĩu kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa Kolosai 1 mũhari wa 15 na nĩ wenderera ũthome Colossians 1 kĩndũ neno nĩgetha thome na gĩthũngũ Colossians 1:15 tũkindĩre atĩ wona Jesũ nĩguo wona Ngai ihũro rĩa Ngai nĩ Kristo Colossians 1:15 Colossians Akolosai 1:15 Kristo niwe muhiano wa Ngai uria utonekaga niwe irigithathi ria ciumbe ciothe Ngai ombire indo ciothe na undu wake ituike ciake iria iri thi na iria iri iguru iria cionekaga na iria itonekaga ona monene mothe na mothamaki na mahinya aya thie muhari wa 19 nigukorwo Ngai nionire ari wega mũriũ ahanane biũ nake yes koguo Ngai nĩ ahũthĩrire mũrũwe nĩguo thĩ yothe icokanwo nake Ngai ahũthĩrire gĩkuũ kĩa mũriũ wake mũtharaba-inĩ nĩguo kũgĩe na thayũ na nĩ ũndũ ũcio indo ciothe iria irĩ thĩ na iria irĩ igũrũ igĩcokanwo nake amen tũgũthoma nĩguo tuonania rĩrĩ Ngai harĩa aihũrire nĩgetha Jesũ ũyũ rĩ nĩwe hanaine na Ngai aihũrĩte Ngai aihũrire ũrĩa wothe atariĩ thĩinĩ wa mũriũ nĩgetha ndũkanamũcarie rĩngĩ aihũra thĩinĩ wa mũriũ agĩcoka agĩtũma mũriũ gũkũ thĩ nĩgetha ndũkanathiĩ gũcaria Ngai indo-inĩ kana kũndũ kũngĩ kana ũrĩa andũ mathiaga gũthathaiĩra kũrĩa irĩma-inĩ kana mathiaga gũcaria Ngai irĩma-inĩ mũriũ nĩwe representation ya Ngai nĩ tondũ wa kĩ tondũ Ngai ndonekaga Ngai ikara na gũkĩrĩ mũndũ njiguĩte akĩbundithia atĩ Jesũ ti Ngai Jesũ nĩ son no ti Ngai nĩ rĩrĩ nĩ kwaga makorwo magĩte ku understand rĩrĩ ũrĩa concept ya redemption ĩtariĩ tondũ Ngai aikũrũkire eta mũriũ aikũrũkire Jesũ kuma deity-inĩ to the Son to the Holy Spirit nĩ ũndũ wa kĩ nĩ Ngai ũmwe no rĩu form icio ciothe ithatũ rĩ ciũkĩte nĩ tondũ wa redemption no wĩra tu wa redemption Ngai ndangĩahotire gũkua eta deity to Ngai ndakuaga no nĩguo ahonokie mũndũ rĩ no mũhaka kũngĩonirwo mũndũ ũngĩkua kana kũngĩogĩire mũndũ ũngĩkua ithenya-inĩ rĩa mũndũ nĩgetha mũndũ ahonokio na tondũ gũtiarĩ mũndũ mũthingu rĩ andũ othe matuĩrĩirwo nĩ ehia nĩ watho watuire andũ othe ehia ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa ũtekĩte othe magĩtuo ehia na kwendeka mũndũ ũmwe mũthingu wa gũkua ithenya rĩa kũhonokia mũndũ
no gutiari mundu muthingu, no not one who was righteous. No thoma handu ta hau, there was not one who was righteous, no ni gwabatarikite mundu muthingu. Koguo ni Ngai weitire mucemanio akiuga riu nie Ngai no nie tu ingiuma mundu nigetha ki mundu ahonoke. Koguo Ngai we mwene thiini wa Philippians 2 kuma muhari wa 4 nginya 8 irauga nake Ngai agicuma o Ngai wake Kristo niwe wecumire. Ngai we ariwe Kristo akiima we gwitikaga Ngai o ta uria abatie gwitika akiingira thiini wa o mundu nigetha atukwire. Ni Ngai ucukite ngathi agiuka into son. Thiini wa Hibrania 10 muhari wa ungiambiriria guthoma muhari wa 5:6 irauga atiri no we Ngai ni uhete mwiri. Ni Kristo urauga hindira Kristo okire guku thi erire Ngai we Ngai ni kuhe uhete mwiri nigetha urutwo uri ta igongona tondu we ndukenagio ni magongona ma njino maria manarutwo ni andu no we niwe uhete mwiri uyu mwiri wa Jesu ni Ngai waheanire ti ati ni Mariamu gaciarire kana gakiruta ovaries na ki. It's a miracle. It's a incarnation tondu ndiagereire process iria the right process. Yes, ya guciarwo ti biological na nikio tutauga it's birth. Tugioka revelation ni tumitaga incarnation tondu it's a miracle that Ngai niwe waheanire mwiri uyu waciarwo ni Mary, not Mary wafarire tondu korwo ni guciarwo ni hangiari na sperm na ni hangiari na matumbi no gutire njira yo yagereirwo. Tumita incarnation because it's God descending into humanity to save humanity. Ni Ngai wokire thi. Koguo guka kuuri mwana andu maga ku understand that son tikuga ati ni guciarwo ni Ngai. Niguo Jesu onekeri nona haria ngwirire and the word became flesh. Son ni maumirira mariri deity meeting the flesh produces son. Nwanyita deity ri o Ngai ri wacemania na o mundu o producer son. Tiate ni guciarwo ati Jesu ni guciarwo aciarirwo ni Ngai kana ki agituiga son ni deity o Ngai or that supremacy of God when it hits humanity it produces itago amalgamation. When deity and humanity meets it produces a son. Nogo niguo Ngai ekite aikorokire akigira o mundu-ini magi produce son. So son is not a being that gathire maternity agage Ngai agiciara ngake. It's a form that God has descended himself. Tondu ugira atiri I am who I am. Iyo I am who I am igitaurwo ni kuga atiriri nie no nduge kiria giothe ngienda gutuika. Whatever I want to become for the sake of saving a man I can become. So guoka kwi mundu atuika Ngai atuike mundu ri agituika na uhoro wa Ngai gutuika mundu in the flesh witagwo Jesu. Jesu nake athie mutharafa-ini ri aki-expire the flesh tukiingira riu ria ya spirit. Riu there is you have God as the spirit inside you and is the same spirit of Christ. But now ni undu wa redemption niguo kinyanire ri no muhaka Ngai agiokire into the form of flesh nigetha mundu uyu oneke mundu muthingu uria mwiri wake uguthio guthinjwo urihire mehia. After that there is an expiration of the flesh. Ithu tutimoi after the flesh niguo kiugo kirauga 2 Corinthians 5:16 we do not know him after the flesh. Kuri aria mamui Matthew, Mark, Luke and John mamumenyire after the flesh. Then igira mutharafa-ini aki-expire the flesh tukiingira in the spiritual realm. But all this is for the redemption purposes. Atiru uhoro ucio wothe atigotindaga Jesus the son akahu the son. We only have God and God is the spirit na ni tondu wa redemption ile nikiathire into those three forms but the same God for the sake of redemption na kireki uhoro wa redemption na gitukura. Koguo forms icio ri itituheaga stress utagikorwo wina rwaku. Ati God the Son, God the King. It was for the purpose of redemption na concept ya salvation ndigiekikire Ngai atangithie into those levels. Na riu ni arikirio horo wa redemption niki kingi we have God inside us no ria ndagari tondu riathiriri ria Ngai kuma Bible-ini ni Ngai akorwo thiini wa mundu na mundu akorwo thiini wa Ngai. There is no any other business in the Bible. God to be in a man and man to be in God. Kiu nikio Ngai acaragia na ni hwathiri na ibuku ri niguo rirethera. There is no any other business. This book is explaining. It explaining the chapter, that is not the chapters, the chapter. Dina kunyita not the scriptures but the scripture. The scripture egweria tere scriptures ni maandiko maria maandikitwo haho. Scripture ni the writing. Scripture ni donanyita he andu riri he andu rahingicithania ndakwirire
scriptures ni writing. Scriptures ni maandiko. Kuma Genesis nginya Malachi tuciitaga scriptures. Scripture na ici twarutire 2 Timothy 3:15 and 16. 15 irauga atiri, you know the scriptures. You know from childhood, you know the scriptures. In short, you know Genesis to Malachi. Then verse 16 ikauga atiri, and all scripture ndakwira scripture niyo mwandiko, the art of writing. No poetry uri andikagwo. The art, scripture ni art of writing. Na riu art of writing ire haria riu ndirona uri art of writing ire yarongoreirie Kristo. That art of writing niyo iraruta Kristo, reveal Kristo. Na niyo yatumire mafuku macio mothe macokaniririo makirehwo me mafuku 39 ma OT maria marehete Kristo marari because of art of writing, which we call scripture. Itago all scripture pasography ire rauga art of writing ya ori niyo yacomorire Kristo wega. Taru wathi ibuku-ini ria Jeremiah nyari ohoro wa inyue ni muhugukiire githima kia mai mari muoyo mukenjera ithima cia mai citahota kunyitirira mai. He was speaking about Jesus. Aragi ohoro wa Jesus no riu ongerora iguru ri we orona githima, but he was speaking about Jesus. Warora mundu gwitwo Isaiah arauga ati gaturume gatongorio nja wa itura, and he was chastised for our own transgressions. Nakari Isaiah 53. He is speaking about Jesus. Wathi ibuku-ini ria Malachi ni rauga ati a messenger is sent ahead, ucio ni John the Baptist, kuhaririria rioka ria Kristo. Riu warora o prophet ni aririirie uhoro wa Kristo. Ni tondu wake prophet ucio a inspired ni spirit uhoro-ini wa writing niguo writing icio ciuke cinyitanite. O ni ari uhoro wa Kristo, o ngiari uhoro wa Kristo. Moses ciukire akiari uhoro wa nyoka, akirwa batia nyoka ya gicango mutu iguru na ke aria mamirona makahona. That is the art of writing. That is own way art of writing. John Okari arehire story ya kuingira thamaki-ini ndaine ya thamaki, but the toicio there atia they are doing the same thing. Jesus. They are talking about the same thing. Jesus. Yes. Na mundu aragia na njira ciake. Ni uria we ungirwo wa ungiheo vision we wone ukumiigo ukumirehe na njira eno. Elijah na kiakarehe na njira eno. Akina anybody akina Esther makirehe na njira yao ya gufastia gathiko ithatu magicoka makiumirira nene-ini. That is Christ. Story ya Joseph otoria nake anga atecirwo ni brothers yake agicoka makiumirira kuria palace-ini. Is Jesus in the pit and the palace is Christ resurrecting with the brothers. Riu ithue riu harora story o story irehetwo na njira yayo no irarongoreria Kristo umwe. So the art of writing niyo yatuikire inspired, niyo tureta scripture. All scripture is inspired of God. Is inspired. That art of writing atio ni kwandika horo wa nyoka wa shaba na kio akandika rugano rwake kando no cio the warora cirarongoreria Kristo mwe. So iyo ni tureta scripture na ni tureta art of writing ire inspired ni roho mutheru kurehe Kristo ni revealete Kristo. Na ndo mangi miss out that ni moka makauga ati Biblia ndagirwo ni kuruta ruto no igure tugire ati Bible ina maundu maingi muno koguo agirwo ni ku excavate mamwe matige woe kiria kirikio arikio kiugo kuri rumauga ati tutingiruta ruta tondu Bible ni inspired of God, but it is not inspired of God. If the Bible is inspired of God, kuri andu moraganite ni uthia kuragana. Kuri andu mathiete umaraya nduraruta umaraya tondu kuri umaraya hau thiini. If we say that the Bible tutiagirwo ni kuruta ruta twagirwo kurwa Bible yothe twike yothe kuri na umaraya ni twikaga ni twe encourage ciana citu ciike. So why are you saying that Bible is inspired of God twike maundu ati tutikaruta rute maundu mamwe na we ndureka nduraia na ni kuri meici Bible-ini ndurahura umaraya na ni kuri umaraya Bible-ini. So not the doings clear to understand. It is not the activities that are in the Bible that were inspired. Tisie ko iria cire Bible-ini cia inspire ni art of writing, recording. Taruri kugikorwo na mundu wa kuma Citizen atomo reporter atomo ground in ni Citizen ako news athie kuria ground in ri ngari ire mauma nayo ri kana umwe wao athi ringi mundu security aguthui coffee ri ngirayo tini or something uyo reporter andike ng'ania gotamurwo coffee
Anaandike maundu maingi muno mare mahapenire acokie report yo kuria Citizen. Ti Citizen yetumire kuguthanwo ikofi. Mathire ground ni makora ni makwaguthanwo ikofi o ma record. That is what happened. Aya mara inspire ni Ngai ri ma inspire guthi ku record out of writing maka record kiria kira happen guku thi na ma recordire maundu mamwe ona they are not necessary no ni kuri maundu necessary na macio necessary ri nimo matumire ibuku riri rikorwo riri tondu ri anyitithanio ri gukioneka uyu Moses ri ni a record uhoro wa nyoka na nyokeno irathiriria Kristo tondu haria muico haria ibuku-ini ria Johana ithatu ni rirauga nyokeo ya recordirwo ni muthari ni Jesu uyu woka kwandika ibuku ria John ri ni a record maundu maria mekikire John kuingira thamaki-ini gaga gutwarwa gakeni neve yoka yeretherwo hari ibuku-ini ria Mathayo 12:40 ati ibuku riu ria John riaragiriria Kristo riu nona mabuku maya out of writing ri njira yao ya kwandika ri niyo yatumire irehe element kana the subject substance Christ ona Daniel yaragi uhoro wa Kristo yes na nikio mabuku maya mothe manyitithanitio koguo kingira Bible-ini no muhaka menye no uracaria na korwo ni Kristo now gugatiriri andu ingi turathie into era tondu tiri turamenya Ngai ona guku no kiugo ki utheri-ini ati Ngai eihurite tondu ndonekaga niho ngukaga ndukani 2 Timothy kana 1 Timothy 6:16 2 Timothy 6:16 iruga atiriri Ngai witu who is immaterial ni mundu tahutikaga ka kindu gitahutikaga immortal aikaraga kundu utangiogoke kundu kwina utheri munene muno utangiogokokera yacoka kugatiri ndari onwo ni mundu ona gutiri ukamuona ndari onwo ni mundu Ngai witu na gutiri ukamuona na niguo Ngai atuike visible ri niguo muonage ri ehumbire thiini wa murio icio twathoma ri kwa Kolosai 1:15 akikira thiini wa murio nigetha we wakorwo wi thiini wa murio ukorwo ri umuonete na kumuona tiriri ona indo cia nja kuona Ngai ni gukorwo thiini wa kiroho ni woka standard-ini yake uthingu wake winaguo thayo wake winaguo kuhanira kwa mehia wake winaguo kuiguithanio winaguo everything that pertains God you have it the power of God anointing of God irehetwo ni Kristo thiini waku Jesu niwe wihurite uria wothe Ngai atari thiini waku tondu ndungikinyira Ngai gukinyira Kristo ni gukinyira Ngai niwe kionereria kia Ngai so when people think that mathie njira ingi ni marona Ngai ri maheni you cannot leave Christ and see God ndungikara nja wa Kristo na uge ni wonete Ngai now wenda twaririe uhoro wa kirikaniro giki no ria tugithomaga tondu ni ndutanaga ni ngorona discipleship classes nicio nyamba gufundithia mundu anything twamba gufundithania how to look at the Bible tondu ibuku ri ni rito muno na ni very critical na ni intense na ti ibuku oro uguo ti uri andu maingiraga uguo makarora kaura nilisoma Bible you know at the end of the week atendirathomire Bible ibuku ri ni very demanding na ni rito muno na ni renda mundu wihothete niguo aingira ri ari tauranie na nirandimandi time nyingi muno ungikarikia Genesis 1 kana 2 ndungika Genesis 1 na 2 it takes the whole of the time kana ona no ikare miaka hau miaka ibuku ri ni rito ndungiririkia ti uguo ndu makanyakanyaga choko hapana ukiingia katika hii Bible imepangwa vile unafaa kuisoma na kuielewa ati ndwagirwo ni kuma uthiete maraka-ini ukoya maraka ugathoma ni riri foundation arafu kothi icio ingi igoka cie buildite tonda kwira wa mbere rikiandikwo ni Ngai uraheana rugano rwa uria ekuruta mundu haha amuikie thiini wa Ngai mundu destiny ya Ngai kana destiny na kirikaniro giki kwandikwo it is to have a man in God and God in man we uri ohana riu gukorwo ati ni utwikite gituro kia Ngai kana nyumba ya Ngai au niho Ngai athiriirie na Bible ino niyo yeretheire uria Ngai that is the only plan of God the only plan of God ibuku ri kwandikwo hatiri uhoro wa biashara haha hatiri uhoro wa ngawa hiki kana uhiki hatiri uhoro wake ati Ngai endaga kwandika tondu if I want to speak about marriage ona kihiko giakwa no uthome nakio
Ona no urore andu if it's about business rora President Ruto na ri other if you want motivation kuri andu ingi motivate and they are not even born again, right? So it's not a motivation book, it's not a business book, but it can still motivate you. But I will tell you where it is coming to motivate you, not the basics. You meet Jesus first, then the rest follow. Wape wone the aim ye ifuku ri kwandikwo tondu kuri mafuku maingi mandikitwo ni andu no ri andikitwo mafuku macio mandikitwo mathingikuonia plan ya Ngai haria enda kuruta mundu amutware kuna no ifuku ri no ri rieretheire haria Ngai arenda gukuruta agigutwara kuna, and that is the only purpose of the Bible, gukuruta haria uri wita mwihia igutware haria you have become a house for God, gikuiro kia Ngai kana gituro kia Ngai, and that is the only purpose of this book. Riu ri andu aingi manaingira ibuku-ini riri magicaria uria megukorwo hana makaingira gucaria uria mangika kana uria make business yathio uganjia gwicarithia tuvasi akorwo ni enda go solve tundu tungioga, so they come in here ni undu wa tuthina turia turamatindika, but that is not the way to look at the Bible. So ibuku ri ni riganu na ni riganie na wa mbere nyenda kuga Old and New Testament riganitio na Old na New Testament kwanja maita meri twabe turiganie maita meri, because as we continue tukwanja riu kurigania rikorwo maita mana. Maita meri ni kuga kirikaniro giki gikuru na kirikaniro kiria kieru, na nginya kuganio kuu ni aria ma translate agi magayanirie tondu wa mbere andu magirwo ni gukorwo makimenya Bible yari kirugano kimwe kiraihu nona kuma Genesis nginya Revelation ndiari na koma, ndiari na chapters, ndiari na verses, ndiari na sentences, ndiari na ke nona nginya tu apostrophe na tu tuothe ndiari ona ke yari kirugano kiambiriirie kuma Genesis jua nginya full stop yonekanire Revelation. Aria mokire translators ri nio mamenyire haha no waririe no wandikire ibuku riri magekira koma, magekira sentence, magekira verse na magekira chapter. Na ne andu ta ithui koguo magi study makiona uyu no uraria haha na rugano ru aheana ri ruhana ta rurathire haha, koguo magekira full stop haha na magekira chapter ni athire hau makambiriria kaundu kangi kuringana na kiria kirariririo. Riu magathii uguo makiganagia mabuku macio no waririe naki no maganirie Old and New Testament. Ti ati ni Ngai wagayanirie ati ha ibuku-ini ki ungirora Bible yaku ri haria Mathayo yambiriirie ri ta haha Mathayo yambiriirie haho igakuonia ikirikaniro kiria kieru etiguo no tungithoma by the time turarikanira ibuku riri ni uku understand giki hati kirikaniro kieru kiambitie thiini wa Mathayo riria tuingira riu into the depth of niki kideterminagi kirikaniro kieru na kirikaniro kiria gikuru. So kirikaniro gikuru kuringana na uria tuwi na uria tubudithitio ati kiambiriirie kuma Genesis nginya Malachi, na ithu tuwi ni mabuku ithu tuwi ni mabuku no thiini ona wa kirikaniro gikuru ri ni tukuona kirikaniro kieru ku thiini, koguo ti mabuku. Wow. Ni undu wa ki ni ukuona haria Abraham atwirwo muthingu na undu wa gwitikia ti undu wa ciiko na undu wa gwitikia. That is New Testament, of course, automatically that is New Testament. Tondu in the Old Testament gutiari witikio no ni ona mundu uratuo muthingu ni tondu wa witikio, so that is New Testament. Koguo ndungiuga ati kirikaniro gikuru ni haha nginya haha, koguo no muhaka tu understand ti mabuku. New Testament and Old Testament is not books, is a relationship. Ni relationship ni uiguithanio. Relationship ni kuga atiriri uria Ngai adiragi na andu, uria Ngai ni andu na Ngai madiraga na each other, how God dealt with men kana what men did ko deal na Ngai kana ko approach Ngai. Ni relationship igiri. Old Testament ni mundu akigeria gukinyira Ngai ageka wega akinyire Ngai kana niguo atuike perfect. Kirikaniro giki gikuru ni Jesu wikite ithenya-ini ria mundu nigetha akinyire Ngai. Wanyita agagwikira nigetha ukinyire Ngai. Niona ni waremwo piu agagwikira. Yes. So New Testament foundetwo thiini wa Kristo gwika ithenya ria mundu. Old Testament foundetwo thiini wa mundu gwika niguo akinyire Ngai, na hau niho ngorie koragwo, na tukiingira nginya watho-ini mararegera hau nie ni gwika ngenia Ngai.
koguo mundu ureka uguo ri ndaroka New Testament ni kuona atiri Jesu ni ekire ithenya riakwa gukenia Ngai hakwa niguo nginyire Ngai nie gukinyira Ngai ti kwirutaniria nie gukinyira Ngai ti gwika njikite ni gwikwo gwekirwo in Christ Jesus ni njukite hari Ngai ni gukinya nginyite hari Ngai to Kristo niwe Ngai riu ri tungiaga kuona uguo ni tukona ihinda riritu muno nginya guthoma Bible tondu ugukora handu Leviticus marerwo marute thijo ugatengera kuruta ugukora handu andu marerwo meke ugathie gwika no do understand that there are two testaments. One relationship is man to God, man doing to please God. Ino ege New Testament ne ikinyo na ndakwira ni thabari koguo you don't do a stop here no muhaka wambiriria Genesis uthio uguo nginya muico nginya ukinye epistles na ndungioerera basi gatagati-ini nyukura nyugute mbao na riu ingienda gukuia ndi mutungatirire ngukwerera gatagati-ini na gukwira the Bible says no riu tondu nduramenya haria thabari yambagiriria no gwika no rigwo niki itarakinya na nikyo gutura wikaga urutaga thijo na ndurikinya na nducenjagia actually nducenjagia ugutura utaithagi na ndutwikaga murathimo tondu kiugo kirauga atiriri I mean ona ti kiugo ni Bible rauga atiriri kuringana na Old Testament ati geria nie wone ka ndigwika naki ndikuhingura matirisha ma matu-ini na ngoitiriri irathimo nginya wage gwakoi no uri wataithi nginya kaga gwakoiga otiri even the richest exactly they are still working yes makienda na maruta icunjĩ cia 10 koguo ũgwĩkora ũgĩka kana ndũgakinyanĩra harĩa kĩ tondu kiu nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩkũrũ andũ nĩ gwĩka mekaga nĩgetha moke perfection-inĩ ya Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya hau New Testament tũkaga tũkahurũka nikĩo tũmĩtaga kĩhurũko Jesus was calling men into rest. Come unto me you who are heavy laden na nĩ ngũmũhe kĩhurũko kĩrĩkũ rĩu tigai gwĩka niĩ nĩ ngwĩka tigai gwĩka Jesus, Matthew, Mark and Luke and John ni gwitare tandu kamera no no gumuraruta wira haria mukigeria ukinyira Ngai no nie ni ndoka ndeta Ngai I have come to you you don't come to me I have come to you kana huruka gwikire oguo no gureka gwikire ari nie nekire na thiku icio ithatu tu gukua guthikwo na kuriuka mundu uri uraumira mwena uri ungi after the death burial and resurrection of Jesus aumiraga kihuruko-ini to Jesus ni ekire riu kiriekaga is to enjoy what has been done ni ku enjoy kiria gikitwo ni Kristo noguo niguo tu promotagi twiraga andu Jesu ni ekite niguo twike muthingu riu ti gwika wikaga nigetha twike muthingu ukaga uketikia Kristo ugaciarwo na uthingu ucio tareke njuri atiriri is there a difference between gwitikia na kumenya any is there a difference yes you can believe but not know I get believers yakirio twina ona nio matureheire thina kanitha-ini most of them are believers but they do not know nire ni gikuku kiria kirutagwo gicagi kiohetwo maguru gigoka gikarehwo uko town ati kirenda guthinjwo rucio gikahingurirwo maguru haria balcony-ini no gitirathi tonokio mentality ni kiohe so kumenya ri no muhaka mohoro na nikionie tukirumwo muno tondu andu nimetikitie but matie maramenya no kiugo kirauga atiri it's the will of God that every man should be saved and come to the knowledge of truth riu ahunjie twega atiri tukarehe andu mahonoke but knowledge of truth who cares we don't care wahonoka ri ingia tukumanipulate ingia tukuambie sasa ufanye na ni moi riu thina wakwa ni atiriri mako moi it's only a very small percentage ya hujia matoi uhoro ati Jesu ni arikiti they understand the New Testament and the Old Testament ore ioperataga to ni mafundithagio kuria Bible school they know very well and especially those who have gone for Bible school they know are giuga ati no exempt ni aria hihi na ugicagi-ini kana aria matathiete they are just marenda gusavu na matiui. But most of them are at Bible school. They understand that Old Testament operations is not the same. Yeah, New Testament. New Testament ke huruko. Jesu ni ekire. Riu to focus agi he has done. Wa muona na wona ori ekire. You continue seeing Christ. Athia yocenjagia. That transformation 2 Corinthians 3:18. Exactly. Beholding his glory continually. He progressively you are being changed, transformed. When kugaruru garuragu ginya tumitugo uraigwa wena hamu ya gwikondu muna utaratorana kiugo ukona undu ucio hamu ni ya guthira and you do not understand he changes you no kugaruraga when you continue seeing him no tumaga wike maundu ringi kuendana ko extend your masses to people, treating people good niwe tiwe. It is not you. The work of salvation from A to Z is Christ.
hatire handu nie ndrokera no ngikanyona ngeka uru it is because I have not seen Christ enough korwo ndamuona ndimuone view ma ndingĩikara nduma-inĩ tondũ nĩ kwĩ expose kũrĩ ũtheri nduma no mũhaka yehere so the more you look at the word of God kiugo kĩrauga the entrance of the word of God bringeth light koguo rĩrĩa ũtheri waingĩra nduma ndĩngĩrũgama na wona ĩkĩrũgama nĩ tondũ ndũrĩ ũrona wega angĩkorwo nĩ wa struggle na tondũ tũngĩ hau ũguo tũtarĩ in line with the word of God tondũ kiugo kĩu gĩtigũthegenyete wega korwo gĩa gũthegenya you'll feel ũkwanjia kũigua thithi wa gwĩka tũndũ tũrĩa tũtarĩ in the line with the word of God rĩu rĩ he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ we operate in the reason why ũtarĩ watho-inĩ rĩ kana ũtaretĩkia ũhoro wa watho rĩ nĩ gũkorwo nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkĩtie no ndũĩ mũndũ ũyũ I want to explain watho nĩ gũkorwo wĩ watho-inĩ na ũtegũ struggle gũkorwo wĩ watho-inĩ what about that because ona tarĩu ũngĩrora irumi iria tũrumĩtwo nyingĩ mũno rĩ nĩ watho nĩ watho wa Ngai watho wa Ngai lo rĩ ndikwenda ona twambe tukinye hau wa mbere watho nĩ kuongererwo ongereirwo na kuga nĩ kuongererwo it was not part of God's idea watho ndwarĩ part of God's idea no ngĩthoma kiugo gĩaku wega hingũra ibuku rĩa Wagalatia 3 mũhari wa 19 why was the law given why was the law given kiugo kĩrauga naguo watho it was added it was not so from the beginning that is Galatians in fact ambĩrĩria rĩrĩ Galatians 3 mũhari wa 15 wothe wone watho wokire 430 years after Galatians 3:15 Galatians 3:15 na Galatia 3 mwari wa 15 ariũ na arĩ a ithe witũ ngũmũhe ngerekano ya maũndũ o marĩa muonaga atĩrĩrĩ mũndũ angĩrĩkia kwĩgaya na andĩke ũguo atua gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũregana na ũrĩa egaĩte kana ongereire ũndũ ona ũmwe ha ũhoro wa ciĩranĩro rĩ Abrahamu nĩwe werĩirwo o hamwe na mbeũ yake mandĩko matiugĩte ũhoro wa ciana ciake moigĩte ũhoro wa mwana wake the seed mandĩko macio moigaga ũhoro wa mũndũ ũmwe moigaga ũhoro wa mũndũ ũmwe na nĩwe Kristo ndĩrenda kuga atĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai arĩkanĩire na Abrahamu gĩtingĩninwo gĩtuĩke gĩa tũhũ nĩ watho ũrĩa wacokire gũka thutha wa mĩaka 430 thoma hau rĩngĩ read again ndĩrenda kuga atĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na Abrahamu gĩtingĩninwo gĩtuĩke gĩa tũhũ nĩ watho ũrĩa wacokire gũka thutha wa mĩaka 430 abonyite na andũ manyite kĩrĩkanĩro gĩokire 430 years after the promise ũguo wathoma ti kĩrĩkanĩro kĩa I mean ti law yambĩrĩirie hau nĩ law tũrarĩria it is not the law wauga kĩrĩkanĩro kĩrĩkanĩro nĩ covenant na nĩyo law haha ya gĩthũngũ rĩ ĩroria atĩrĩrĩ ĩrauga atĩrĩ what I mean is this the law introduced 430 years later does not set aside the covenant previously established by God and thus do away with the promise covenant yani ĩrauga atĩrĩ watho wokire 430 years after the covenant Ngai arĩ nayo na thĩinĩ wa covenant na covenant ĩyo rĩ nĩyo yarĩ na promise kĩrĩkanĩro I mean the New Testament that is Jesus yauga nĩ Jijo that promise is Jesus koguo mbere ya kĩrĩkanĩro gũka rĩ gĩkĩ gĩkũrũ rĩ the law mbere ya law gũka maikarĩte 430 years in the New Testament the promise kĩranĩro gĩkĩ Ngai twathoma kĩranĩro gĩkĩ Ngai erĩire Abraham nĩ Jijo is Christ the seed is Christ muhari wa 15 na 16 then you got after that law came 430 years after ikoroka hau muhari wa kenda why then was the law added given at all thoma why then was the law given at all it was added because what was there is the promise what was there is the new covenant what was there nĩ kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũgwetetwo kĩaheirwo Abraham after 430 years the law was added harauga atĩrĩrĩ watho rĩ ũkĩrĩ wakĩ watho wekĩrirwo nĩgetha wonanagie mehia nĩkĩ kinya hĩndĩ ĩrĩa
mbeo ya Abrahamu ĩrĩa yereirwo kĩrĩkanĩro kinya hĩndĩ ĩrĩa mbeo ya Abrahamu ĩrĩa yereirwo kĩrĩkanĩro kĩu ĩgoka nĩokire the seed. It is until the law was given until the seed that Abraham was promised. What is the seed? Twathoma tuona the seed is Christ. Jesu nĩokire. Arafu kĩrĩkanĩro gĩtiaheanirwo. Watho rĩ ũkĩrĩ wake. Watho wekĩrirwo nĩgetha wonanagie mehia nĩkĩ. Kinya hĩndĩ ĩrĩa mbeo ya Abrahamu ĩrĩa yereirwo kĩrĩkanĩro kĩu ĩgoka. Watho wanenganĩrĩirio nĩ araika mahũthĩrĩte mũndũ wa kũkinyia kũrĩ andũ. Did you hear? Jesus. Watho wokire na mũndũ. Exactly. Nikio wĩtagwo watho wa mutha. Na waheanirwo kinya rĩrĩa mbegũ ĩyo yeranĩirwo ĩgoka. Na Jesu nĩokite. Jesus has already come. There is an expiration for the law. Kwĩna expiration for this law. Tondũ yaumĩte na mũndũ. Until no githoma wegera kwira until it was given until Jesu oke na niokite koguo Jesu oka watho ndwabataranagia. Yes, he fulfilled the law. Ndurabatarika ringi. It is until korwo andu no mathome watho wekirirwo niguo wonanagie mehia niki kinya hindi ĩrĩa mbeu ya Abrahamu ĩrĩa yerirwo kĩrĩkanĩro kĩu ĩgoka kinya hĩndĩ ĩrĩa exactly koguo yoka rĩ gũtirabatarania watho. When the promise came, who is Jesus, watho ũgĩcease. Na nĩkĩo ũrona rĩrĩ nĩkĩo ngwendaga kuonia ũrĩa andũ mathomaga maandĩko. Matthew, Mark, Luke and John, Jesu arerwo nĩ Afarisayo na arimũ a watho ehe watho ugĩte o gatumia gaka tũrage na mahiga. Jesu akamera hapana, no niĩ ndinoka gũcondemn. O marathiĩ mwena wa mutha maramũtwara na kũrĩa Jesu amatwara mũtharabainĩ. Ama niĩ ndoka kũhingia kĩrĩa mũremetwo nĩ kũhingia nĩkĩo njũkĩte kũhingia. Tathoma Romans 8:3. Romans 8:3. Kĩrĩa mũremetwo watho ũremetwo nĩ kũhingia nĩkĩo ndoka kũhingia. Haya nĩgu Roma 8, that is Romans 8:3. Nĩgũkorwo Ngai nĩekire ũrĩa watho ũtangĩahotire gwĩka nĩ ũndũ wa kwagithio hinya nĩ mwĩrĩ. Ngai nĩatũmire mũriũ oke gũkũ thĩ ena mwĩrĩ ũhana ta mwĩrĩ ũyũ witũ ũrĩa wĩhagia nĩ ũndũ wa mehia ma andũ. Nake ena mwĩrĩ ũcio agĩtoria mehia. Ngai ekire ũguo nĩgetha ũhoro wa watho ũhingio thĩinĩ witũ ithuĩ arĩa tũtũraga na hinya wa roho no ti wa mwĩrĩ. Tathoma rĩngĩ rĩu biũ na wĩ serious na ũthomere andũ aya aku makĩruma na hau. Kethomero no maugaga atĩ gĩkĩ ti kĩrĩkanĩro. Aroma 8. Aroma 8:3. Jesu okire nĩkĩ kũhingia watho ti ithuĩ tũhingie nĩwe wahingirie watho thĩinĩ witũ inside us. Aroma iko after Acts of Apostles. Aroma 8. Okay. Aroma 8:3. Rĩu nĩ kĩrĩkanĩro nĩ inyuĩ ndĩrathomera. Aha. Nĩ nguona kĩndũ. Nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtangĩahotekire nĩ watho ũcio nĩ ũndũ wa kwagithio hinya nĩ ũhoro wa mwĩrĩ. Ngai nĩawĩkire nĩ kũrekia mũrũwe o ũrĩa wake we mwene arĩ na mwĩrĩ ũhanaine na ĩno itũ ya wĩhia atĩ we atuĩke thĩnjo nĩ ũndũ wa wĩhia agĩgĩtua cira na njĩra ĩyo atĩ ũhoro wa wĩhia ũtorio mĩĩrĩ-inĩ ya andũ nĩgetha ũthingu ũrĩa mwathane watho-inĩ ũhingio thĩinĩ witũ ithuĩ tũtatwaranaga na ũhoro wa mwĩrĩ tiga ũrĩa wa roho. Ningĩ gũkorwo andũ arĩa marũmagĩrĩra ũhoro wa mwĩrĩ nĩ maũndũ ma mwĩrĩ meciragia no andũ arĩa marũmagĩrĩra ũhoro wa roho acio meciragia maũndũ ma roho. Amu kũrũmĩrĩra meciria marĩa moimanaga na mwĩrĩ kũrehaga gĩkuũ
no rĩrĩ kũrũmĩrĩra meciria marĩa moimanaga naro maumaga kwĩ roho kũrehaga muoyo ona thayũ. Kwenda wokinyie hau kwenda wothome ona ĩyo ithatũ mamenye atĩrĩrĩ Jesũ nĩ ahingĩtie nĩ kũhingia hingĩtie watho thĩinĩ witũ ũrĩa watho ũtangĩahotire kũhingia Kristo nĩ okire akĩhingia thĩinĩ witũ. Koguo watho rĩ rĩrĩa tũrathiĩ through the Bible rekei tũkorwo tũtige kũrora nĩ watho nĩ kuuga atĩa do and don't. Ndũkanekio wĩkage do and don't. Ithuĩ tũtirĩ hau ha kũrora nĩkĩ tondũ kĩu nĩkĩo ndĩronire andũ aingĩ maingĩra Bible-inĩ kũrora kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka na kĩrĩa matagĩrĩirwo nĩ gwĩka makariganĩrwo atĩ Kristo nĩ okire agĩturanĩra kĩu gĩothe magathi harĩa Mathayo 5:17 makauga atĩ nĩguo Jesũ ndaninire watho anga nĩ gwĩkĩra hinya ndiũ rĩu gwĩkĩra hinya kwao kũhana atĩa tondũ angĩkorwo nĩ gwĩkĩra hinya rĩ mũtumia ũcio githĩ ndangĩaugire oragwo hĩndĩ ĩrĩa oragio atĩ arutwo aku matirethamba moko kũringana na watho rĩ amerie tiganai nao kĩrĩa kĩraingĩra thĩinĩ tikĩo kĩthũkagia mũndũ ta kĩrĩa kĩrauma mamũragia nĩkĩ matara fast na kũringana na watho magĩrĩirwo nĩ gũfast Jesũ akĩmera mara fast kĩ na nginya mũhikania nĩ okĩte rĩu Jesũ travel na watho mutha mathiaga you see when the Bible this Bible looks like this keguonie wa mbere twamba gũthoma atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ promise na gatagatĩ ga promise rĩ na watho gũka rĩ 430 years noguo nĩguo promise rĩ thĩinĩ wa Genesis nĩyo twĩtaga promise na nĩho kĩrĩkanĩro kĩarĩ kĩrĩa kĩerũ promise ĩno nĩho kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩambĩrĩirie in the book of Genesis Bible yaku ĩhana ũũ Kate ona yaya ĩhana ũũ tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ rĩ kĩambĩrĩirie ibuku rĩa Thama promise 430 years after turarora riu Galatia 3 Galatians 3 from verse 15 that 430 years after the promise then the law came the law was given law yokire hĩndĩ ĩrĩa maheirwo law hĩndĩ ĩrĩa maumaga Egypt kiugo kirauga atĩrĩrĩ this covenant kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ kĩaheanirwo hĩndĩ ĩrĩa when I held their hands out of Egypt na menda gũthoma rĩ no mathome thĩinĩ wa Hebrews 8 kuma mũhari wa 6 Hebrews 8 kuma mũhari wa 6 mũgwanja 8 9 gũkwenderea nimekuona atĩrĩ watho the old covenant was given the old covenant was given when God held their hands out of Egypt na maumire Egypt rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama that is now 430 years after the Genesis the promise no anyita so watho rĩ wanjĩrĩria ibuku rĩa Thama to nĩrĩo mauma nĩ gũthama marathama nĩ kuma marauma makĩheo watho no kĩrĩa kĩatũraga mbere rĩ nĩ promise na promise nĩyo New Testament that is promise itarĩ fulfilled no nĩ kwĩrwo meragĩrĩrwo nĩ ngakũrathima na nĩ ngarathima njiarwa ciaku no kĩranĩro kĩu it's not about na twathoma tuona atĩrĩ kĩranĩro kĩu nĩ kĩa mbegũ na mbegũ ĩyo nĩwe Kristo ti atĩ njiarwa mũndũ eragĩrwo nĩ ngarathima rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ njiarwa nĩ ithuĩ tũrathimĩtwo many nations ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathimĩtwo tondũ kĩrathimo kĩu kĩa Abraham rĩ ti irathimo cia indo ona kĩrwo hama ũthiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ nĩ gũkũrathima kũrathimwo kũu gwa bũrũri ũcio ti material it's immaterial nĩ kĩrathimo kĩa kuoherwo kwa mehia na indo ici ciothe cirĩ Bible-inĩ nĩ kwaga twagaga arimũ Romans 4 kuma mũhari wa 4 nginya 3 nĩyo yugĩte kĩrathimo gĩkĩ kĩa Abraham rĩ gĩtiarĩ indo cia kũnyitwo kĩarĩ spiritual forgiveness nĩ kuoherwo kwa mehia rĩu rĩ kĩambĩrĩria Genesis rĩ andũ nĩ promise ũrĩa Ngai ekũhonokia mũndũ nĩ promise kĩranĩro nĩ gakũhonokia na nĩ ũkuona I will nyingĩ mũno thĩinĩ wa Genesis nĩ ngamũtua nĩ ngeka nĩ ngake Ngai nĩ araria na rũthiomi rũngĩ rwa nĩ ngeka promise itarĩ hingi waima kĩambĩrĩria ũkaingĩra Exodus nĩ ũndũ wa mehia the law was added ya gĩthũngũ rauga law was nĩ kuongererwo yongereirwo harĩ promise nĩ tondũ wa mehia law came because of sin rĩu angĩkorwo law yokire nĩ tondũ wa mehia rĩ Jesũ nĩ oka nĩ eheria mehia rĩ then the law is not applicable exactly wow tondũ ti Ngai wathondekire mehia nĩ mũndũ na Ngai ndathondekete mehia nĩ ũndũ wa kũingĩha kwa mehia rĩ mutha rĩ akĩona mũndũ ici ndingĩhota gũ control
reke ndicirehere ki watho no ni kurega maregire gukorwo na Ngai communication one on one. In Exodus 19 maugire he mutha weigira wita mediator uri ukwirwo ni Ngai ri ithuĩ turamwitigira uri ukwirwo ni Ngai ri ithuĩ ni turikaga but they continued na stiff neckedness wao umo wa ngingo mutha agithia gicaria watho agitia watho wa regulate ciiko ciao do's and don'ts na hau niho watho wokire so the Mosaic law ikaletwa hapo na mareherwo ri makianjia hau niho urona makianjia gutwirwo Genesis gutire mundu twirirwo onomwe Moses yoraga Ngai amugira nataka wende utoko ase mutha oragire na niwe watho ugite atia waingira watho-ini wa mutha na guku Exodus ri ugite an eye for an eye ithe tiguo koguo Musa agirwo ni kuragwo na yeti noguo watho wake turarumirira exactly no Ngai ndamuragire niki watho utakihuthikaga tondu watho ndwari wa Ngai the law was not look at Cain githe ndoraga mũrũ wa nyina aregire kuragwo niki na muragire na rwanjora githio nake ndagirwo ni kuragwo na rwanjora Ngai angiamwira kwanja Ngai amumakire akimwira na ndukanahutio ndukanoragwo yes no rio kamuraga exactly Ngai ndahuthirire watho tondu tiwe mwene watho korwo Ngai ni ahuthiraga watho mutha ndangiaturire it's a tooth for a tooth an eye for an eye waraga na sword uragwo na sword but in Genesis nobody was condemned tondu watho wokire go condemn watho ukite kunyita andu mateka na kumonia ndungihota ti oguo retua ndungihota so Genesis yothe akina Jakubu ciothe ciari maramari Abrahamu mari meito Abrahamu amekagi business na muka na agakoma nginya na maid na gutiro ndwareko and that is Genesis that is how God deals with us oguo niguo Ngai adilagi na ithu watho giuka watho woka makianjia gukua makianjia kuragwo tondu watho gutiri kindu kiahituka ona kininio gitari punishable Hebrews 2:2 irauga gutiri undu na umwe wahitukaga kaundu kaninio gatiahitukaga gutari punished rukuma Genesis kuma Exodus ni mundu akigeria gukenia Ngai unafanya ndo ufurahishe Mungu thou shall not thou shall nona watho uria woka kwanjia kwira andu meke matigeke mathi uguo na watho na effects cia watho cia ituka nginya Malakai ona Jesu agiuka korire watho very effective na wari active na ciarirwo thi wa watho nigetha honoki mundu ici thi wa watho ruokari akorire andu makioperate watho-ini akianjia kumonia ehe look away from Moses nie ndiri wa watho nie ndoka kumuonia haria Kristo ndoka kuhingia kiria mutangihota kuhingia na kiria watho remetwo ni kuhingia koguo Matthew, Mark, Luke and John Jesu ni gwitareta andu tigai ngorora mutha nie ni njukite I'm going to free you from riu gwika kwanyu na kwa gwika na riu agicokaniriria riu thina uria makonaguo ni guthoma Matthew 5:17 magatiga 18 na 19 tondu 18 na 19 ni rerethera atiriri nima ndinoka kweheria watho uyu ndinoka kuhata thi wa carpet nguga atiriri thina ibuku ria Mathayo 5:17 iria ahunjia ingi mahuthagira ati kuga Jesu ndokire kunina watho and it is true dauninire ndokire kunina ogwe marauga no ni auhingirie mauga ndokire kunina ni sawa ndaninire no ni auhingirie niguo tutikahingie ndio athoma thiini wa Roma 8:3 ni auhingirie ithenya ritu tondu kiria watho waremirwo ni gwika Jesu agiuka gika akiuhingia thiini witu koguo mathomaga hau ka mbere no matithoma atiriri tigagai kwigereria ati ndokire gutharia watho kana mohoro ma anabii ndokire ndiokire kumatharia no kumahingia marega kurwa kumahingia niki no kumatharia mauga tigagai keke niokire kumahingia ni kuga ati ndahatiriire the wa carpet oire every law single law agicituranira akiona mundu ndangihota thiini wa gikuo giake na ithikana iriuka akihingia na njira iriku watho wokire ni tondu wa mehia nitwathoma watho naguo ri wagiokire niki wokire ni tondu wa mehia maya ri ni kuga atiriri gutiari mehia Ngai ndathondekire mehia na ndakire mehia thiini wa Genesis Ngai ndombire mehia thiini wa Genesis 1 na 2 there is no sin mundu niwe woka aki-invent mehia Genesis 3 mundu niwe thina wake we mwenewe akirehe mehia na kirehe gikuo riu ni undu wa wingi wa mehia ri andu makianjia gwika maundu ni undu wa kuma control mutha agithie
kirima-ini agithia kigira mawatho na ni twathoma Mutha aheirwo mawatho maya no ni muraika akimarehera mawatho 613 laws akimarehera mawatho ni tondu wa mehia na tondu mareherwo mawatho watho uyu ri ni kurenga warengaga tu ugakweheria ati kurogota ngo muthenya wa thabatũ ni ukuragwo na mahiga na marauga ni Ngai no ti Ngai ni watho kuringana watho no Bible irauga ati ni Ngai no karigwo Ngai uyu ri urauga mundu oragwo ni kurogota ngo ri muthenya wa thabatũ ri no twakinya he gatumia karia gatharirie ri akauga Jesu akauga hapana gatiga hurwo na mahiga no wa ngo na tikuia ni kurogota ngo githaka ni ugoragwo kai Ngai uyu nake ahana ati what kind of a God is this aiko Jesu ni egukana niwe mugambo wa Ngai auge mutumia wanyitwo giko-ini kia urathoni ndakoragwo ri no wa ngo ni aroragirwo ri kari Ngai uri kuyo which kind of ona andu matingigiciria meyuria atiriri kai Bible ko hana ati no na wa gutharia rehetwe iki. You see, there is a selfish kind of whatever. Tondu arehwe wiki arega kureho na uria megutharania. Ngegwire watho uria wekire hindi ya watonyire ri wokire ukiga atumia kando no ukihinyiriria atumia muno. Athuri makiheo kanya ga kwiyungururia. Na nikio warora watho urahinyiriria mutumia ta hiti. Wanyona atumia makiuga tuambie unataka tufanye unataka tuasi Mungu unafanya hii. Mutumia ucio urauga uguo mena murume ena cieta watia mweri ndagiro no gukora gikarania murume uguo niguo watho ugite ndagiro no gukora ni ararumirira watho by the way magiro no gukora agithie ku ina ku githaka-ini gaikara na ku ni igana matiga arumia tondu wana tunegenera ha mundu akitha magakinya gitanda magituruma haho amwe maraturuma mena meri na thuri ao nyumba law never favored a woman law they favor a woman yokire gikia gikurufu gigitagwo gentle sija negikia mutumia nginya muthenya ucio wa thabatũ ri yes angi mahana uguo metha huini ona muthenya ucio wa thabatũ ona kiungano they are still observing it mane kiungano-ini ndagirirwo ona hanini watho tungigeria kuthi uguo tutahure biu ona nyumba ici cia balcony tutingikaraga ona guthi kioro twagwo ni gucemanagira ko na mabishop maitu tukienja turima ndwagiro ni kuhuthira kioro kiu kiurahuthira cicwa andi yake akiri watho ona ndwagiro ni gwikira nguo teno ina rangi to uyu no uyu mbura yaku ni uthi ka niki ino engi ya iguru ndwagiro ni gukorwo anga wikirite uthi anga ino engi ugekira aka polyester anga ugekira ndwagirirwo migunda teno wahanda irigo tariri ndwagiro ni gutukania na mboco na ndu no muringana na watho exactly watho urecia ni curu watho is not porridge ni andigagwo andu mararĩrĩria watho ki na umenye watho ri wa dictateirwo kuringana wa defineirwo kuringana na ngoro cia andu uria cihana ni ngoro cia andu ciatukite githemba kiu Mutha akirwa akiona ngoro eno no ithire mawatho no yumire mawatho 613 mundu ari muru piu ari yani ngoro yari ndumanu piu kogwo ikiuma mawatho 613 ku make sure mundu ucio ni ahoma ni abatara muteithia mundu ucio ni ahoma watho nduokire ati ni muru wokire kuhumithia mundu kumuonia the end of himself niguo abatare Jesu kogwo Jesu agioka kuga atiriri ndinoka gwika atia kunina no ndoka kuhingia ni kuri kunina na kuhingia kunina auga atiriri ndinoka kuhatirira thi wa carpet ati utuike ni wariganira ndoka kuoya wothe ni nguhingia tondu mutingihota na ndirauhingia na atia watho wokire ni tondu wa mehia ndoka gukwira mehia macio watho wage kindu gia utawara kogwo watho akorwo igirirwo mehia-ini mehia meherio ri watho githe ndwathira there's nothing else watho ndungi control haria hata mehia wikiragwo hinya ni mehia Jesu ni oka ni akwira mehia watho urokira we waciarwo thiini wa Kristo waciarwo na mbegu itari mehia mbegu iro ciaragwo nayo ndiri mehia ti gwika mehia ni kiria ni system ni DNA iria thiini wako na nikio watho waremirwo ni kweheria mehia tondu wehia ucio ri ni DNA iria yokire na njira ya unbelief ya Adam ti gwika nikio rono watho watuire andu othe ehia uria wikite na uria utaneka we uria uire no utanaiya watho guturanagira undu umwe na riu tungigwithia andu aya watho niki ati mundu wi kamiti uroragirire hwai na we werarithia kanitha watho wa gutua mwihia inyuothe na we ndunehia we ndunoragana no watho niguo hana utuaga we utanehia we uraganire we uraire kone sincerely
watho uyu ri ni warehe mutumia wanyitwa githaria no ndunarehe muthuri koguo watho uyu ndura apply thiini wa muthuri watho wari muru okay ni waroraga atumia ine ni waroraga ni wahinyagiriria muno athuri mari a bit fairer but the good thing is that all the marry here no repercussion mutumia niwe woragagwo and the punishment niwe woragagwo manyitwo giko-ini mutumia niwe woragagwo ru wonagia ngangambũ te andu watho wonagia ngangambũ te andu othe wike kana ndwike wewe ona muthuri atigwo ri itikio urona Jesu akimoria atiriri uri uramenya ndekite undu mutumia umwarehe murona nie niwe unite watho uri otaunite ni akorwe wa mbere no watigarira ni thuri ona ni njwe ni thuri ciarehanite gutire warugamire kuonania atiriri ona mutumia uyu wanyitwo ri ona acio mamurehete mario no mafacitie thiini wa watho tondu gutire mundu warugamire atoko no gukinyitwo matanyititwo na no kunyitwo obviously that's a statement that now Jesus you don't walk to the end of ourselves no turenda kuhonoka turenda we want to see Jesus noguo niguo Jesu ekaga Matthew Mark Luke and John Jesu campaignagi tigaire ukurora mutha ni ndoka kumuhonokia na ndirahata watho uyu chini ya carpet ndira compete na Musa na gutire kanyamu ona kamwe geko hituka gatari kahingie ni ndirahingia ungiona Jesu akiuga there is nothing of the law ate gakuhituka kana gakweherio gatari kahingie ti orera ndukeherie arauga ni ndoka kuhingia everything about the law na ni ahingirie na gukua gwake ithika na iriuka riake ya Kristo Jesu after that tukaingira riu epistles Torora Genesis, the promise unfulfilled. After 430 years, law ya igira, ya introduce on mutha. After that, Jesu oka, kohigia the promise. Jesus, who is the seed of the promise, Jesu, the seed of the promise, nioka kohigia the promise in Matthew, Mark, Luke, and John. Na higia na gukua, na ithika, na iriuka ria Kristo. Then tukaigira erege ya kihuruko, that is epistles kuma Acts of Apostles ginya Revelation ne kihuruko kia believer koguo ndungithoma Malakai utwire ati anga uke utuiguithie foundation ni hare Genesis imwe na igire icio nicio Ngai eranire kiraniro kiria Ngai acorete sketch map uria acorete sketch map yo honokio Genesis 1 and 2 kuma hau tukanjia gufuata tukarora uria andu mathie under the promise of God matirapanishwo tukaingira watho ni wareho makanjia gupanishwo kuragwo na ki na maundu ma taithi na kuruta Genesis 1 na kidrona mundu rahandwo arute magongona as a matter of fact Moses ndarutire magongona mamehia ndarutire magongona mamehia no waigira Exodus guthio guo ginya Malakai ni kuruta mundu kuhuma kuruta tareke njurio ndungi let me ask something else watho-ini ri niguo guoka ndukanoragane yes ndukanoragane no ni manyita mutumia agitharia mamuraga ko ni mauna ginya watho ona wene tondu watho rauga atiriri ndukanoragane watho ndukanoragane niguo kuringana na the commandments the 10 commandments iria cia mundu ri ndukanoragane niguo no ni mwanyita mutumia na itwiro riria twirwo ri ni ria kuraga au ndukanoragane na gikuo gitira apply thiini wa watho ni wa mutha ni kuri 10 commandments na ni kuri watho niwe njirite gwicira ni I think is the previous one ndakuri uhoro wa watho na 10 commandments watho na 10 commandments watho we kado 613 then there are 10 commandments of God 10 commandments ni cio twogire they are still active even today no ciraruta wira nginya umuthi tondu 10 commandments cioirwo Jesu acio yari uri ihana ri cia mbere inya is God to man ici ingi man to man koguo Jesu acio yari acituranĩire igĩtuĩka igĩrĩ which are still active even today na ci muoyo nginya ũmũthĩ na kiuga endaga Ngai wanyu na ngoro yaku yothe anga na meciria na kĩ na mwende arĩa angĩ andũ arĩa angĩ love is the biggest commandment icio akĩturanĩra all the commandments na kiuga atĩrĩrĩ tondũ haha niho mawatho mothe ma mutha na anabii menyitĩrithĩirie then kuma haria Acts of Apostles they applied in the epistles mawatho macio ni applied
apply to na njira iriku epistles yamba gukwira atiri you are the righteousness of God, you are new creation in Christ Jesus, ikuonagia what you have become. You are born of an incorruptible seed. Igakuonia what you have become first as a sign of this is your worship to God. Wetikitie Ngai ugatuika o love God. Uru haria patio ya mbere ya enda Ngai na ngoro yaku yothe na ki. That in other words that is worship. In other words that is believing in God. Wetikia Ngai hii ingine inakuja now because he has loved you. Love others. Tondu ni akutuite kana ni aitiririe wendo wake thiini waku ri na ni akwendete ri na we ugetikira wendo ucio riu ika riu mawatho ma ndungiona magitarwo ati watho wa mbere wa keri wa gatatu wake no ni ukuona uria ma apply to thiini wa epistles. First of all is showing you how you are to God or what God has made you to be as a result of believing in him. Then the rest of the part it tells you what to do as a result of what God has done. Watho ucio gakorwo ni the 10 commandments igakorwo ci hau thiini tondu imwe ni worship to God, the other one is how you relate with other people as a result of your worship to God. Commitment yaku na Ngai ri irarirĩtwo atia guku nja tondu ndungienda Ngai uthio mutware out, ndungienda Ngai umugurire ma gift kwenda Ngai ni uria ndira treat my brother and my sister. So that is why the Bible irakwira atiri otorero ati you love God, you are in God na ke ni ukite kuga ati I believe in God reflected to others. Those are 10 commandments. She compress it to ciothe wendo waku guka kwi Ngai kana Ngai guka kuri we and that believing in God. Now we want to see that reflection kuri andu aya icio ni 10 commandments ci hau no ici ciothe cia me 600k Jesu ni ahingirie. Jesus, the do's and the don'ts Jesus accomplished. Riu na nikio gutari punishment umuthi ati umuthi ndugwika na Ngai agu strike thaicio arogota nguri okwenda because the law is not applicable anymore. It is not applicable anymore. No tondu andu ni magite guthomithio matimenyaga uria meguthoma Bible to Bible ndihanaine. Ngai ni umwe, no revelation across the Bible ndihanaine tondu nginya capacity ya understanding ya mundu ndihanaine tondu kuma epistles kuma Acts of Apostles kwenderea ni mundu wina roho wa Ngai kuma haria Acts of Apostles gucoka na kuma John gucoka Genesis ana roho wa Mungu na maundu maria ma roho manyitagwo ni maroho ni roho maria mari ma mwiri ni ma mwiri. So Old Testament ri riu nyanjiririe kuma Genesis ginya John to ni Old Testament ri andu acio matire na roho wa Ngai koguo capture the things of the spirit is very difficult until riu maigire haria magia na roho wa Ngai because it is until Jesus to na roho mutheru aigira hindiria Jesu ekate Jesu abata. Yes, when Jesus went now there is that descent of the Holy Spirit na igira ri roho ikuruka ri now egukorwo kundu guothe rita rimwe na riu andu aya ndakwira undu ni kuhota gu capture because this spirit Bibilia iruga atiri ni atuhotithagia kumenya maundu maria moriku wa Ngai roho wa Ngai no riu mwena uyu ungi matiari na nikio rona mahuthira macuba maguta macuba ni kuonio na itabaya ni tondu matiranyita marahuthira mafu macuba matabaya maturume makatini matempo mamugate mamana ma wine makerwo riu tondu mutiri na uhoro wa kunyita reke tumuonie practically no Jesu ni aroka ku expire these practicals anakuja kumaliza hii story na Jesu akamaudu mothe magithira. So I think it's not even as complicated as we think tondu ha hena promise watho wacoka waigira ri Jesu ona watho ucio ni muritu muno. Yes, oka yes au higia we wothe. Yes, au higia yes wothe atutiga twi free. Yes, no atunengera roho mutheru tondu thiini wa watho ri nikuo kwiragwo mwite is it the wakorwo wina mehia urehe kagondu kahana u urehe ndirahugi there was different kinds of the job. Yes, citiahana ine ciothe thitiguo no ha ni uga atiriri ati mundu arwara ri you can send a word. Jesu ni atumire kiugo mutumia uyu murwaru wina kana karwaru amwirire I know you can send a word. Riu ri Ngai witu ni mwega na ndangi enda ati kwandikwo ibuku riri acokia gutigira gatagati wihangire. What he has done ni akurehete thiini wake na agakurehe utonga-ini wothe wake kiria giothe urabataraga. Riu ni tukinyite the epistles Acts of Apostles ginya Revelation ni mundu ukinyaneire thiini wa Kristo ndarabatara gwika nigetha akinye ni mundu ukinyite thiini wa Ngai ndarabatara gwika nigetha akinye gwika cimwe na uria wao
wa mutha no ngirora wega Biblia iroga you look away kuma mutha we mwene no wokire yanga gwĩcia nĩ Deuteronomy 18:15 augĩte na nĩ waugire atĩrĩ na gatagatĩ kanyu nĩ gũkarĩizwo prophet ũmwe ũhana tani ũcio mũkamũthikĩrĩria we mutha nĩwe waugire ũhoro wa Jesũ na rĩũka rĩake atĩ ũcio tiganai nani no rĩu haha tũnyitĩire mutha macati ũguo because kĩhĩngĩca kĩnene ndĩrona andũ mararemwo nĩ gũthoma Bible nĩ makinya ibuku-inĩ rĩa Exodus nginya Malachi makahata hau makauga niĩ no mũhaka njĩke no andũ acio mareka nĩgetha makinyĩre Ngai no Jesũ nĩokĩte agatũkinyia kwĩ Ngai koguo marega kũhĩtũka ibuku rĩa Malachi mone rĩũka rĩa Jesũ na akaharĩria andũ akaingĩra mũtharabai-inĩ because the only point that you can access God is through the cross rĩu makinya ibuku-inĩ rĩa Malachi marĩtũraga maruta hataithi nĩguo makinya irathimo-inĩ cia Ngai no wakinya harĩa mũtharabai-inĩ waingĩra ibuku-inĩ rĩa Efeso mwena ũrĩa ũngĩ 1:3 ĩrauga na ithuĩ tũrathimitwo na irathimo ciothe cia roho-inĩ kĩrĩa ũtũraga ũcaragia now we have it in Christ Jesus ũrĩa wendaga gũkinya thĩinĩ wa Ngai kiugo rĩu kĩrauga in Christ Jesus no ngĩthoma Bible wega kuma Acts of Apostles rĩu yambĩrĩirie kuga in Christ Jesus we are in Christ Jesus we are in Christ Jesus no ndũkona kuma haha ibuku rĩa John gũcoka ũguo nginya Genesis ndũkona in Christ Jesus tondũ ndũkinyĩte thĩinĩ wa Ngai no rĩu nĩ ũkinyĩte thĩinĩ wa Kristo Jesũ na rĩu ũngĩaga gũkorwo na ũmenyo ũcio basically ũrĩa ũrathoma Bible ũmenye Genesis nĩ kĩĩranĩro gĩtarĩ kĩhingu Exodus to Malachi nĩ harĩa mũndũ ahageria kwĩrutanĩria nĩgetha akinye kwĩ Ngai rĩu mehia nĩ mokire nĩ macacire maikarĩte haha gatagatĩ ũreka ũkaga gwĩka ũkapanishwo ũgakua twakinya Matthew, Mark, Luke and John Jesus has come ũrĩa weranĩirwo ũrĩa the seed ĩrĩa wa kũhingia the promise akaingĩra mũtharabai-inĩ agakua na ithuĩ tũkaingĩra kĩhurũko-inĩ na nĩyo epistles so twaingĩra kĩhurũko-inĩ rĩu tũhunjagia from epistles rĩu ũgakwĩra ũhoro wa Malachi haho no mũhaka kwambĩrĩria Genesis any pastor who is not teaching you from the book of Genesis 1, 2, 3, 4 he is not teaching you right kĩndũ gĩothe arakwĩra na gũkũ reke arore foundation harĩa plan-inĩ ya Ngai ndagagũtware maandĩko-inĩ akumĩrĩrie biacara-inĩ the essence of God is not business it is redemption koguo kiria Ngai arĩte foundation ha Genesis 1:2 it is redemption neyo nĩyo Biblia ĩbacĩrĩire nginya mũico redemption no waingĩra haha ũkanjia kwĩrwo rute wĩke atĩ as long as you are under the law no ũrĩrutaga na no ũrĩrutaga no twaingĩra kũrĩa gũtirĩ kũruta nĩ gũsupply you will be supplied now that is the difference between us and those who are arguing about the law it is very very easy yes wow ndĩrona ta gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrabatara kuongerera nyambe digest ona niĩ mwene na ndĩreciria na mwĩroreri witũ ndũkũbatara kuongerera kĩndũ kĩngĩ for now wambe digest tũgũtigana ciugo icio at the primary purpose of God yarĩ gũtũredeem gũtũredeem ũkorwo na mũndũ thĩinĩ wake nake thĩinĩ wa mũndũ yes I pray that we will be free and free indeed. Amen. I pray that nĩtũgũkorwo na understanding ona tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai we will understand it tondũ the Bible says that faith comes by hearing and hearing the word of God. Amen. This wĩra andũ ayo horo tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkuongerera na nĩ gwĩtĩkia nĩ tũgũkorwo nawe matukũ maingaingĩ we want this to sink in ourselves we want it to sink in ourselves ti ũndũ wa mũthenya ũmwe I know ona rĩu no kũrĩ andũ megũtukanĩrwo no kũrĩ andũ matekũ understand but it is okay if you give us time nĩ ũkũ understand what nĩ atĩa na the purpose of God we gũkorwo wĩ thĩinĩ wa Kristo nake gũkorwo thĩinĩ waku ũgira andũ ayo horo well yes thank you so much gwĩta Minister Kate nĩko njĩtĩkĩria gũka haha na kũhudumĩra andũ aya as well ona nĩ kwĩhudumĩra because as I speak I still am receiving ministration koguo ngwenda kuga nĩ thengio mũno nĩ gũtwĩrorera na ningĩ kwĩheana nĩgetha ũmenye ũhoro wa ma na ũngĩigua ta watukanĩrwo kidogo please kwĩna mũtukanĩro mũingĩ mũno ũgũka so just give yourself some time ũguo nĩguo gũthiaga ũtheri woka rĩmwe mũndũ nĩ agakuona ona marundu kidogo alafu uka stabilize so just don't give up continue watching continue take the scriptures you confirm scripture series show that wahũthĩra and I'm so grateful to be here thank you so much and I'm praying for you guys that that your understanding may be opened to ũrĩa Paulo ahoire kanitha wa Efeso so thank you so much niĩ njĩtagwo Liz Gushu namba yakwa nĩ 0782453309 0782453309 just in case you have a question you can shoot it up to me. Bless you. God bless you. Ngwendaga Liz tutanauma haha
njĩre andũ aya nĩ wega nĩ gũtwĩrorera na gũkorwo mwĩ part of this great family. No nĩ tũgũkwĩhoya tũhoere nĩgetha kũgĩe na understanding ya kiugo gĩkĩ because we need it. We need it. Nĩ tũkoretwo twĩ nduma-inĩ gwa kahinda kanene na we will not blame anybody na we will not condemn anybody tondũ ithuothe no twende gũkinyanĩra ũrĩa Kristo endaga tũgakinyanĩra. Ũtũhoere nĩgetha tũcoke tũhinge video ĩno na andũ aya nĩ akirathimo. Nĩtwagũtĩĩa ithe witũ twakwambararia na twagwĩkĩrĩra nĩ thengio kĩhumo kĩa ma ona nĩ thengio muoyo witũ nĩ thengio we ũtheri witũ we ugĩte atĩ nĩ wohingũranaga mbuguĩro na nĩgetha mũthamaki ũriku-inĩ waku tũkahota Jesu gũtaũkwo nĩ marĩa mahithĩkĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho waku mũtheru ũrĩa ũtũtongoragia kũrĩa kũriku oma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa wothe ũrĩ thĩ wa thauti ici Ngai mwega arotuĩka mũthamaki wa thayũ wa gũthathaũkĩrwo nĩ ũhoro ũyũ mwega ũrĩa ũhithanĩtio kũrĩ njũhĩga na imenyi Ngai na ũgatũma mũthamaki wĩgwatĩrwo. Nĩ thengio Jesu mwega nĩ tondũ wa gũtuĩka kĩhurũko gitũ ona ũndũ ũmwe mũthamaki gũtuĩka rĩohoka ritũ na gũtuĩka liberation itũ. We nĩwe mũthamaki twĩrorereirie na we mũthamaki nĩwe tũtuĩte itonga cia muoyo na itonga cia riri ũrĩa Ngai mwega ũtũmĩte tũrute wũira ũrĩa ũtarĩ makari manyũmba Ngai mwega kana indo iria cirĩ cia gwĩtĩkwo. Nĩ thengio nĩ tondũ kĩhĩngĩca gĩothe mũthamaki nĩ kĩambũtĩtwo mũthamaki iremithia ciothe cia understanding ikambũtwo na channel ĩno mũthamaki tũkamĩambararia na kũrĩ we na thikĩrĩria na supporters othe mũthamaki arĩa maigithĩtie nayo Jesu mwega ũrokirĩrĩria Ngai mwega kũmambatĩria na kũmarehe thĩinĩ mũthamaki wa ũtonga ũyũ ũtathiraga na Jesu mwega ona ũrĩa ũthiraga Ngai mwega makĩrĩrĩrie kũrutaga wega waku arĩ ta wũira. In the name of Jesus we praise you and we believe. Amen. Amen. Thengiũ mũroreri wa Jijo official nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ wengĩ kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe hamwe nawe. Shalom. Shalom.